The president in his capacity. Thikũ ĩmwe tu thutha wa mbunge ya bũrũri kũhetũkia watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2026, President William Ruto akĩaria hĩndĩ ya mathiko ma Mama Zipporah Kosgei, mũtumia wa ũrĩa warĩ mũmbunge wa Tenderet Henry Kosgei. President nĩatũgĩrĩtie ambunge 122 arĩa marahetũkirie watho ũyũ, akiuga aya nĩ endi a bũrũri. Na nashukuru bunge zaidi kwa kuweka wazi na kutoruhusu watu wa porojo na fitina na propaganda waendeshe propaganda zao katika taifa letu la Kenya. President Ruto augĩte kiumia gĩũkĩte watho ũyũ nĩakawĩkĩra kĩrore nĩguo tuĩke watho, arĩ njĩra ya gwetha bilioni 99 nĩguo igerie kũnina ihoro rĩa makĩria ma tiririoni 1 rĩa bajeti ya mwaka ũyũ wa kĩgĩna. Hii budget ambayo imepitishwa jana nitaweka sahihi next week. Tumeweka bilioni 18 ya kulipia subsidy ya mbolea na mbegu. Mambo mengine mengi ambayo tutawatangazia next week kwa ile maneno ambayo tumefanya pale ambayo itatusaidia kupeleka Kenya mbele. President oho augĩte ambunge arĩa marareganaga na mũbango ũyũ matirarĩ na itũmi ingĩnyitĩka, kuona marekaga ũũ gũkenia atongoria a mũng'ethanĩro nao wa Kenya mahinyĩrĩrĩke. Kwanza waliulizwa kule bunge, kama unasema kuna kipengele fulani inadhuru wa Kenya kwa njia fulani, tuonyeshe kipengele hiyo ni gani. Walishindwa kwa sababu ni matapeli na ni waongo. Watho ũyũ wa kĩgĩna ũrahetũkirie kuongererwo kwa magoti ma igoti rĩa kũrehe indo gũkũ bũrũri-inĩ, magoti ma mĩtumba, waki wa nyũmba cia raithi, oro hamwe na kuongererwo kwa igoti rĩa ene manyũmba ma gũkomborithia. Ũndũ wa gĩconoko nĩ atĩ harĩ ambunge 349 arĩa mabatiĩ gũkorwo mbunge-inĩ hĩndĩ ya kũhetũkia na gũthondeka mawatho ta maya, no ambunge 162 mararĩ mbunge, 122 makĩnyita mbaru watho ũyũ, 40 makĩregana naguo, ambunge 147 mataramenyeka kũrĩa mararĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, yetagwo Gĩtonga wa Wambui.